Anyitemi rũhonge inĩ rwa ũkui nĩmonete thirikari kũingĩrĩra na kũgũithia thogora wa igũrũ wa maguta nĩguo kũgũithia ngarama ĩrĩa ĩrĩkĩtie kuongererwo tigiti-inĩ. Ũũ nĩ thutha wa rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta EPRA kuongerera marĩhi ma maguta thutha wa gwĩkĩrwo kĩrore kwa watho wa kĩgĩna. Ona gũtuĩka igoti nĩ rwarutire watho ũcio ũkorwo ũgĩteanĩrio kwa ihinda, watho ũrĩa wendekithagia kwambatĩra kwa indo iria ihũthagĩra maguta kuuma gĩcunjĩ kĩa 8% nginyagia gĩcunjĩ gĩa 16%. Wanja wa Wanjiru ena riboti makĩria. Thutha wa igoti kũrũgamia kũrutithio kwa watho wa kĩgĩna kwa ihinda kuumana na ciira ũrĩa wahandĩtwo nĩ seneta wa Busia Okiya Omtatah, rĩu rũhonge rũrĩa rũramataga thogora ya maguta nĩruo EPRA nĩ rwongereire thogora wa maguta na ciringi o cia kinya 10. Anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkuui nĩ makaĩte kuumana na kwambatĩra kwa thogora ũyũ, makiuga maguta nĩ mahambĩte na njĩra nene, ũguo gũcongerera ngarama ya mũtũrĩre gũthiĩ igũrũ. Tukĩaranĩria na ndereba cia ngari nĩ maugĩte no nginya makorwo makĩongerera tigiti nĩguo mahote kwĩgwatĩra faida, kuona gũtirĩ njĩra ĩngĩ mangĩhũthĩra. Maguta thirikari ndĩrona ĩgĩka wega, tondũ rĩu rĩ andũ matihetwo mbeca, andũ aya tũkuaga rĩ matirĩ marongererwo mbeca, koguo nĩ mararamika mũno. Ona tuongerera fare, tondũ nĩ tũrarĩicirie fare tũramongerera mbeca, twamongerera mbeca rĩ tũrathumbũrana nao. Kũrĩa tũrarĩhagia 150 tũrongerera ciringi 50, kũrĩa tũrarĩhagia 200 tũrongerera ciringi 100. Ndereba cia taxi na atwarithia a bodaboda nĩ maingĩte arĩtana kũrĩ thirikari amu nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno kĩmũhuko, gũkũ ikinya rĩa kuongerera tigiti gwĩkorwo ũrĩ ũndũ mũritũ kũrĩ o, amu athii nĩ marateta na njĩra nene gũkũ makiuria rũhonge rwa EPRA na thirikari rũkorwo rũgĩathĩkĩra igoti. Ndĩraga taxi haha na nguaga ũthaya nginya Nyĩrĩ. Na ithuĩ tũrĩ hanyĩrĩku nĩ maguta. Na ithuĩ twarigwo kinya thia haha tũkuaga rĩ, ũngĩhota kũmongerera mbeca. Onao matirĩ na kĩ? Na mbeca. Mũtũrĩre ũrĩ igũrũ. Na nĩ ũrona. No maguta mangĩhota kũgũitha gũithio rĩ, mangĩhota kũgũitha gũithio maguta maya rĩ, mũtũrĩre no wĩke atĩa? No ũcoke thĩ. Gũkorwo tuongereirwo maguta tũrongereirwo mweri ĩmwe, na kwĩna itanya hihi kana ũrĩa tũkoragwo twĩciragia maguta mongagĩrĩrwo mweri 14, tũkeyũria kana hihi mweri 14 no makongererwo kana gũgũthiĩ atĩa, tondũ tũrona tarĩ gũtindĩka maratindĩka maũndũ ma kũbenefiti o ene. Na nĩ tene mũno gũkorwo atĩ tũraumire ng'aragu-inĩ na hĩndĩ ya riũa, na rĩu gũcokete ningĩ tũkahinyĩrĩrio nĩ thirikari na magoti. Magoti nĩ mega, no namo nĩ magĩrĩire kũrora mũndũ ũrĩa ũrabainwo na magoti maya-rĩ aikarĩte atĩa financially, nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga, umithio wa wĩra ũcio rĩ nĩ wĩiganĩte wongererwo magoti. Nĩ kĩũria ngwĩyũragia ngoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo igoti nĩ rĩkĩrĩ watho, nĩ rĩkĩrĩ ũrĩa rĩkĩbatiĩ gũkorwo rĩkĩrũmĩrĩrwo rĩ, na nĩ rĩrarũgamĩtie mbei ya maguta kwambata rĩkauga yambe ĩkinyĩre hau rĩ, kaĩ igoti rĩtakĩrĩ hinya angĩkorwo ona rĩarũgamia no tũrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩki. Ta rĩu ũngĩrora mweri ũyũ tũrongereirwo maguta maita merĩ, kuongererwo maguta maita merĩ wĩra ũyũ wa nduthi nĩ ũkũritũha. Na waritũha tondũ ta rĩu twakĩrwo tuongerere twakĩongererwo maguta na ũrĩa ũrakua ndarĩ na mbeca, koguo ndagĩ kĩndũ akĩongerera, ithuĩ tũgũcoka tũthũkũmĩre kũ? Mwena-inĩ wao athii nĩ morĩtie thirikari ĩingĩrĩre na ihiũkie ũndũ ũyũ na mĩtũkĩ, amu ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno, gũkũ makĩhoya a Kenya gũkorwo na ũkirĩrĩria na mahe thirikari kahinda nĩguo ĩhote kũruta wĩra wayo. Na ta rĩu haha ndĩ no ngari ngũingĩra ndorete kũrĩa Laikipia, na thiaga o Jumatatũ ngoka mũthenya wa Friday gũkũ, tondũ nĩkuo mũciĩ. Njuge mbei ya maguta igũrũ, no njũrie thirikari ũrĩa ngĩhota gwĩka cokie mbei ya maguta thĩ, na nĩguo mũtũrĩre witũ ũcoke thĩ. Koko na thirikari ĩno, ũguo andũ arĩa marekĩra nganja mamenye atĩ nduma igumagwo gũgĩkĩa. Rĩa mweri ũmwe thirikari yongereire maguta maita merĩ, gũkũ anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya ũkui, athii na matereba magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari gũkorwo makĩnyihia thogora wa betro oro hamwe na dithũrũ. Ngĩribotera GTN TV ndĩ gũkũ kĩrĩa-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, ngĩtwo Wanja.